Gaya Igaguriro akiri muthenya wa Friday, free up Friday. Ndothe ici ni mapakete tukuo twao, to bags. Angimathiana matishokaga. Kika niguo gukihanikaga kuria mundu gwitwo Macharia, kana niguo kuhanika hindi ri no athoma. No andu ingi muthenya wa Friday ri matiko mari acoki. Maumagaraga mari whole packaged. Na umuthenya muthenya ucio. Ndio kwa jacket na charger agacoka umande. Oh, ka jacket ari muhiga wa Ibrahimu. Both. Both. Indo ka bagi ukahingura na gako kari kanini. Ukahingura indo iria cingiuma hau no make. Pia chufa cia soda niguo tukiragwo. Anyway, tuthie na mbere tabarira njega muno Igaguriro rucini rwa muthe tukinyitanira na Laban Macharia jamba ndongoria ragicira wega rucini rwa umuthe Friday twenda kumurika maundu makigimainie na mbeu njithi na tukiri na mbeu njithi yo nirona thirikari maundu maria ithona matakiri mega na maria mo mega agagikira kirore na niguo turagika tugithathauraga ngatheti na riu twacenjia gia tugukorwo tugithathaura ngatheti ro hamwe na tukirega ihonia hakinya ni gukuria bururi witu wa Kenya tondu ni bururi twendete. No ningikiuria Macharia kana wende gukauma bururi wa Kenya ndiwe kana angikinjira ikanaca nonaga tongienda gukauma uthame ugage Kenya ni gucera uri ceraga like njige bururi witu wa Kenya ni bururi mwega and tarungirora thiini wa mabũrũri mothe ma Africa na East Africa bururi wa Kenya ndungĩũringithania na bururi ta America climate wise twi sawa maundu mothe ni mega kiria twina thina naguo ni uhoro wigi it is a developing country. Oh yes. Wathi wakora andu anini ingi marawish kugeta we but ona twathie guku no kuo mucii so it is better to struggle na bururi uyu witu tutikahurekererie we make it better now because this is the only country that we have. Okay. Yes. Asante sana tugicokereria tabarira Igaguriro thangio muno inyothe muranyandikira page yakwa ya Facebook ni Muthoni wa Wambugu-Nyarari ndirona messages nyingi muno makiria mwena ucio ndathi mwena wa Muthingi TV kuria twi live mwena wa Facebook ngona messages nyingi muno makiria na ndirerwo you mentored me icio ni ciugo ndiratumirwo ni mbeu njithi makiuga Laban ni umentete andu thiini wa utongoria na and especially utongoria wa bururi wa mathukuru na andu ingi muno magakinjira ngugeithia rucini rwa umuthi hari message yo ndathoma ndingunete Joel kedimiro retondu ni nyinge the moment iroka irathie cigikite icio ingi iguru ari mundu wa njira ni Joel ni gwetheyo on njira good morning so in general Laban we as Murang'a students we are tuned and happy to hear from you Sato fast ni kesho tupatane Golden Palm Keno for Musa inauguration na nitwako twa invite riu ni Mavic Steve na no gutu invitete ni gatho muno makiria Mavic and we wish you all the very best you are in the right hands na mentorship tukiria horo wigi mentorship hari mundu rauga ni umumentete ni gwetha message diwe uma Joel ko ni nyingi nacio auga atiriri ni ukoretwo ukimumenta mentor ndathathaura kiugo kiu kia mentor ni mundu unyitete moko ukonereria gacira we wita Laban ni hari andu acio ungiuga makunyitete guoko makakuonereria gacira kana ni kweringia rwanyariri reke njuge ni ngoretwo ngigeria ni ndeta mwanake munini ria ndathire university. Oh yes. Ndaingira ro ugu ndari mundu utaragia muno na ria ndaingire ndi first year ni ndathurirwo class representative na ndacemania na mwanake wa kuria na ikuru urarugama ward yetagwo Miela ward wetagwo Peter Kuria na mwanake Maela ward kura Naivasha. Yes, kura Naivasha na mwanake ucio no wari president wa Kisii University by then. Okay. Na mwanake ucio no amanyire potential yakwa ya gutongoria na ni mentor akijua class representative and after 1 year ngithurwo ngituika mutongoria wa Ruto na ngitongoria for 2 years. Koguo mwanake ucio ni andeithirie na njira nene na ndimucokagiria ngatho birthday yake irari kiumia giki na ningimuhoyagira Ngai muno athii na mbere na kumuhingurira na kumuhe miaramano. Okay. Na ni mwanake wina utongoria ari namba 2 kuria Maela na nindirakimenya kiu no kioneki giatwikire postponed. Koguo nie through the journey of university politics ndagire na mentor ucio na agikindeithia kuingira hau na riria twari in the process ndakorirwo ngetha andu mangindeithiriria kana andu manginyita guoko gwakwa aretwo Joel Kimani. Keep up Mr. Laban my mentor. Thank you. Koguo ngikorwo ngithii na mbere in the process ya gutongoria Ruto ngikorwo ona ni ndacocaga for a mentor outside mundu ngiandeithiririe kumenya njira iria yagiriire na ngitia approach andu aingi my friends mundu ta Zak Kinothia ngithie kwi mundu urari former minister wa transport murata wa James Macharia na ni andu makorirwo makeni hold in one way or another ndarikia githii kuria githii Doka town there are some of the people who showed me the way. Okay.
koguo nĩ ngoretwo na nĩ ndĩ na andũ acio kwana constitution rĩngĩ mũndũ ta mbeũ njĩthĩ hũthĩre tondũ nĩ kinyandĩkagira messages ona ngũthĩra jeshi ya nduthi rĩngĩ mũndũ arenda o kaũndũ manyitĩrĩrwo angĩkorwo nĩ gacako menako na ti mbeca marahoya marenda manyitĩrĩrwo marenda monio njĩra marenda mataro mau guidance makerwo mũngĩnyita na mwĩna kĩoneki kĩmwe rutagai magana mata kamataro fulani no kona nake mũtongoria ũyũ makĩigĩte kamenta arona handũ ha macio kabona mahe mbeca nĩ gũkorwo na rĩrĩ na maoni mau Muthoni akĩhũrĩra mũndũ fulani na nĩ ndĩrenda njĩra ũgaidi ũgeciria no rũhĩndĩrara niĩ ũheke mang'otore nĩ tũkoretwo na challenge rĩu ona nĩ rĩrĩa twarĩkirie cukuru tũgĩkorwo na ithuĩ tũtirĩ na very clear person kana mũndũ very accessible ũngĩtũteithĩrĩria kuona gacĩra so na nĩkĩo ũrona rĩu tũrageria ku encourage ta rĩu niĩ nĩ ngũkorwo ngĩ encourage kana nĩ ngũkorwo ngĩ approach all leaders from Murang'a County through the Murang'a County Development Network nĩ tũrathondeka nĩ ngũkorwo ngĩ approach the governor Kang'ata umanĩre tubetie sawa ngorwo ngĩ approach mũndũ wĩtagwo Senator Joe Nyoto all the MPs kuma kũrĩa gwitũ Kĩgumo kwa Joseph Kamau wa Munyoro ngorwo ngĩ approach so that we can have a very clear strategy ya gũkorwo tũkĩmenta young people because that is definitely what we are lacking andũ amwe arĩa tuonete manyitĩtwo guoko wega nta mheshimiwa Ndindi Nyoro kuma harĩa gũtuĩka CDF manager wa mũndũ wetĩrwo governor Kang'ata agĩũka ũguo agĩtuĩka mũmbunge wa Kĩharũ na rĩu nĩ ũkuona how the president aholdĩte mũndũ ũcio some of this ũngĩrora kada itagwo Kiborek Ruben kuma kũrĩa Mogotio constituency kada ya rĩithagia ng'ombe ĩgĩũka ũguo ĩgĩthiĩ youth wing ya kĩama gĩtagwo URP ya president Ruto na rĩu that guy is a member of parliament koguo vijana arĩa marejituma na nĩtũkoretwo tũkĩona ũguo from other regions o nĩ macoka ku give back kwa mũhiano mũndũ ta Ndindi Nyoro ndakiumĩte kũu nĩ acokaga aka give back so akanyita nake ũrĩa kirwa geka mũndũ ũngĩ now that is the big challenge kuna very young people very many young people makoretwo makĩingĩra thirikari-inĩ through komento tau tũngĩrora nginya for instance Babu Owino mũthenya ũngĩ ararĩ ha University of Nairobi arateithĩrĩrio nĩ andũ kũrais young people maramũteithia kũrais and now he's a two-term MP so nĩ tũkoretwo na challenge ĩyo ya andũ acio kũrĩa na tũnginya onekorwo ĩrĩ thirikari-inĩ no mũndũ no amentwo kĩganda-inĩ fulani sector-inĩ fulani rĩu ũgakora andũ aingĩ mũno nĩ marahũrwo hand especially the young people na ithuĩ twanyitwo guoko tũgakorwo twĩna wĩiru kana twĩna jealous we wanyitwo guoko rĩ waingĩra handũ fulani rĩ we wagĩa tũbeca tũnini rĩ ũkona arĩa watigire matarĩ kĩndũ kamateciragia like ũgakorwo mũndũ mũnini nĩ aranyitirwo guoko na araingĩra handũ no rĩu akĩra ndaraca akagũithia ndaraca rũĩ handũ nake oya that opportunity aingĩrio handũ ahingũre mũrango wide open all the maingĩre majority of them they are closing the door kwa hiyo ũgakora we have that big challenge na nĩkĩo ũrathiĩ ũgakora nginya atongoria they are not willing you see many of these leaders atongoria ingĩ arĩa twĩ nao ti available koguo makoragwo maki-expect niĩ ndamenta Laban ndamuhe this position niwe ndamũtigĩra ayuthi acio ngĩ nake amanyite guo hĩndĩ ĩrĩa niĩ mũtongoria ũcio atarĩ available no rĩu niĩ ndĩ Laban ndanyitwo guoko na niĩ ngamenya rĩu nĩ ihinda rĩa kũringa mateke andũ arĩa angĩ ayuthi arĩa angĩ twĩkĩtete arĩa angĩ tũkoretwo nao so that is the challenge na nĩkĩo ũrathiĩ ũgakora mbeũ njĩthĩ ingĩ mena thĩna mũingĩ mũno na nĩ tũraga mentors yes wow thank you muno mentors arĩa makĩrĩ ho na mentors nĩ kinya rĩu mĩtugo culture wise culture wise ũhoro wĩgiĩ business tarũ ũgathiĩ ũgakora kwĩna very many sectors kwĩna business sector kwĩna the insurance sector kwĩna the political sector to nginya akorwo atĩ mũndũ arakomenta ũteti-inĩ no rĩngĩ no ũkore nĩ mũndũ ta tarũ kũrĩa gwitũ kwĩ mũthuri mũrata wakwa mũno my neighbor orarĩ former Britam CEO etagwo Dr. Benson Oiregi mũndũ ta ũcio ũgakora nĩ mũndũ ũrahold a very big position so such people kwĩna Mwangi wa Equity aumĩte kũrĩa gĩcigo gitũ kĩa Mount Kenya haya kwĩna Jim Nabaru andũ very senior mena positions very senior kwĩna Muga kwĩna rĩu deputy president kuma gĩcigo gitũ kĩa Mount Kenya ũrĩa wĩ in the political field kwĩna atongoria cita Ndindi Nyoro Kimani wa Icũng'wa we are expecting ayuthĩtwo Mount Kenya tondũ na ithuĩ nĩ twĩrutĩire gũ form those associations tũra expect makorwo magĩtũnyita kana makorwo makĩnyita associations icio nĩguo makorwo maki-access ayuthi ya easily ũngĩrora kũrĩa gĩcigo kĩa Western mweri ũcio wathirire mweri wa 5 mũndũ wetagwo prime cabinet secretary Musalia Mudavadi nĩ akwarĩ na mũcemanio mũnene mũno wa arutwo othe university arĩa maumĩte gĩcigo kĩu no mathomagĩra university kũndũ kwarĩ kũrĩa Masinde Muliro mũcemanio ũcio watendirwo nĩ speaker of the National Assembly Wetangula ambunge othe kũrĩa Peter Salasia Mudavadi na the main reason is to why mathiaga kũu nĩ gũkũria kĩndũ gĩtagwo mentorship kũnyitana na mbeũ njĩthĩ na kũ make sure atĩ okorwo hena position iroka their offices
maramahe priority. Ni maramahe. Na hau ni muko mukiinteract nya ringi ukamenya issues iria andu aya maragerera. Na riu gicigo gitu kia Mount Kenya ucio no guo thina uria twina guo. No tutigocemanagia na atongoria ta acio tutoga tukiri we are so lucky guko twina deputy president wa bururi wa Kenya aumite Mount Kenya region. The previous government ni twari na andu so reserved na onokorwo no makigeririe commenta andu aingi ni twonire andu aingi anini muno in the public face ginya appointment iria ciekirwo. So we are hoping ona thirikari ino tutikonoga tondu twiragwo no nginya twitume even those who are in government ni turamu request in positions of power, may it be political, may it be in parastatus, may it be in business positions. Nitoko tugiuka kuri inyu na nituramu request na njira nene mukorwo mukinyitirira mbeũ njithi na mwitikire gutumenta tondu ruru rwaga njao ni kukarukaga. Yes, tutikonoga. Asante sana. Tuthiete wega muno thengi muno Laban uracira wega rucini rwa muthi kama ugacerwa rauga guku Murang'a ni kuhinga turahinga like MCCU dinanyita rwa kiugo guo ni kuga atia ni kuhinga turahinga like MCCU ni ana ni dinanyita wega hau. Aya fafanua toko ni gugitype agikira type no arauga guku Murang'a ni kuhinga gucia ni kwaririria tukwaragiriria any topic tondu agutumite message yo 30 minutes ago. Kade ni kade itumaga muno ni hari haitu kigumo. Kade koragwo na computer center. Aitagwo kigumo computer center. Okay. Na no wagikorirwo akinora skills ciakwa ciigumo ya ICT. And he's the ward manager of Kigumo. Niwe ward manager wa Mheshimiwa Karo kuria Kigumo na ndirakiona no maraka tufara no manekera ohoro wigie ohoro wigie mawira thaicire tondu andu ingi muno tamuriire ohoro wigie online na nejigwa ni kuri ici ICT hubs ndumagaithie makono ria mangiteithania uria mungi create job market kuria thiine wa social media. Murang'a ni muhithirie maundu ta macio lekejige mawira ma online ni marariha wega muno but at the same time kuna challenge nene muno tondu ungiauka wi careful. Yes. Na ndo cio makoragwo magitrend maundu ma online no uwe moko-ini ma cons but there are very many opportunities in the internet. Na ndirona nginya gavana Kang'ata ndirarora kindu gietagwo budget ino ya mwaka uyu uroka ya county na ndirona ni megukoma magiaka some few computer hubs. Oh yes. Niguo go facilitate uhoro wigi mbeũ njithi gukorwo na handu mangithie go search akuruta maundu mau ma online. Koguo ti uhoro koretwo ati wikuo muno. People are doing it on their own. Taru ni ukodenda kwa online na guhuthira thimu yakwa. From the government side ni hindi turona riu efforts through the Ministry of ICT, through members of parliament, goodwill kurarigana goodwill ya mundu. Tau wathi kure gwitu Kigumo korwo mubunge ni arenda guseta ICT hub ucio ni mundu wina goodwill. Koguo the ICT hubs ni hindi in the process. Koguo tu expecting the next one or so year ni tugukorwo tu fully logged in into the system of online working. Na itonire president akiuga kwina mawira maingi muno online kabuche kana farm maundu megi online lighting thaici ungiingira ndungiaga kanyamu gaku. Koguo muyuthi uria tu noanga mundu uria muguta. There is that opportunity ugiona kindu kinini but it is also very tiresome. Koguo terms of conditions, terms of work ndigikodera huthira bando sisi yakwa na gore na kunene ni kugiginya na kunene na turari ho magana tameri urari ho magana matatu kana mana no urahuthira bando ukahuthira a lot of time. So okorwo thirikari no ihote guthondeka those ICT hubs. Oh yes. Na konbani uguo wauga scams. Yes, na scams in every town ugathi wakora korwo thirikari yahota guthondeka na irehe improve network the network system matuthondekere to small ICT hubs ati ndathi haria ni ngukora wifi koguo ona ndani kindu kinini na thimu yakwa. I will use the government wifi. Haya, thank you. Ndio ngubeje ni Macharia David agithio ni arumiriri a AA kiama kia MKUSA. Asante. Ndage tongoragio ni Mutso Nyoto. Ni ndio ngubeje muno. Ni twikire horo wigie kumurika unyui wa njohi na ndawa cia kulevya ndure gatheti-ini ici rucini rwa umuthi no nituhutie tondu ni thina uria urahutia gicigo kiria turariria rucini rwa umuthi muno ni Mount Kenya region aria meguku Kenya na nja ya bururi tondu makwina kieha kwina Bulaban ari documentary ira gwikwo ya uria njohi ithukitie andu ku Murang'a hekirwo specifically county ya Murang'a wakora mundu wari na kioneki thaicio hetwo ni njohi ni mundu nobo urigwa nita gikombe kirari yani atati ga gikombe na mundu hatithio tigano ni tondu na mundu uri arariria ndari yani kwina thina na to Murang'a
Murang'a yari insight ya kuonania county cingĩ ciothe the Kikuyu speaking nation mathĩna marĩa twĩ namo ũhoro wĩgiĩ ndawa. I think angĩkorwo harĩ kĩndũ kĩranina mbeũ njĩthĩ na mbemio nĩ ũhoro wĩgiĩ addiction na ndawa cia kũrebia na njohi. Koguo niĩ ndĩ ta mũndũ mũnini nĩ nyonete challenge ĩyo na njĩra nene mũno. Yes. Ũngĩthiĩ ma university maitũ kũrĩa ndathomagira, that is where it starts. Ĩgacoka ĩgoka ũguo ĩgoka ĩthiĩte to the villages. So unfortunate ati bũrũri witũ wa Mũgĩkũyũ na to bũrũri wa Mũgĩkũyũ hau nĩ nyendaga gũkosoa kidogo tondũ kwĩna andũ mendaga gũtua atĩ no bũrũri wa Mũgĩkũyũ ũkoragwo na njohi. It is a challenge all over. Ũngĩthiĩ Kakamega nĩ ũgũkora andũ magwĩte thĩ makomete mũtaro, no kũrĩa ũkuĩte mbũri ta thani bũrũri-inĩ witũ wa Mũgĩkũyũ. Na nĩ gũkoretwo na desperation nene mũno amongst our young people tondũ ta rĩu ũngĩrora population ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ Gĩkũyũ na population ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ Mũyuthi. Koguo woka kũrĩa gwitũ metumi ũgathiĩ ũgakora mũndũ nĩ arathiĩ agathoma kũrĩ ũrĩa ũrakinya class 8, ũngĩ agathiĩ agathoma agakinya form 4, ũngĩ agathiĩ agathoma agakinya ageka kothi ya moko, na ũngĩ akagĩa opportunity ya gũthiĩ gũthoma aka advance agakinya nginya university level. Koguo rĩ the government na tũtingĩthũra tũmbũrĩmaga thirikari no nginya tuge there is no clear systems cia kuga atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa wakinyire kĩrathi gĩa kanana rĩ mũndũ ũcio rĩ nĩ aheo kothi ya moko ĩyo meragwo mathiĩ kũndũ gwĩtagwo village polytechnic. Haya mũndũ ũrĩa wakinyire form 4 rĩ akerwo na ciĩko nyingĩ. Mũndũ ũrĩa wakinyire form 4 rĩ akerwo athiĩ kĩndũ gĩtagwo technical training institute eke kothi ya ufundi. Mũndũ ũrĩa wathire university rĩ agathiĩ mũndũ ũrĩa wahetũkire form 4 agathiĩ university ageka a very nice course. Yes, agathiĩ ageka very nice course. But you see all these people that mũndũ ũrĩa wĩragwo athiĩ village polytechnic ciĩkuo, some of them they don't even have equipment. Koguo rĩ ũgathiĩ ũgakora the county governments nyingĩ stiraba gũfund kana co-operate the faces. They are under the county government. They are under the county. The village polytechnic are under the county. Koguo rĩ motivating andũ aingĩ ũgakorwo na matiendaga gũthiĩ polytechnic. Ona ũngĩthiĩ gĩcagi kwanyu atĩ mũndũ athiĩ poly mamĩtaga poly mũndũ ndangĩtĩkĩra ona eragwo we wa ũthoma gũthiĩ haha poly. Yes, rĩu ũgathiĩ ũgakora nĩ ambire ĩgĩframe in a very bad way atĩ mũndũ ona ũngĩmwĩra athiĩ kũu ndangĩtĩkĩra. Why? Because they are even the faces themselves. Ũgathiĩ ũgakora emereireirwo nĩ mweki. County governments nyingĩ gũtirĩ ũndũ ireka about those things. Haya mũndũ athiĩ polytechnic ĩyo rĩ agathiĩ eka kothi ya plumbing. Athiĩ eka kothi ya plumbing rĩ there are no jobs. Yani ũgakora kwĩna kwĩna tũmaira tũu tũnini no ũgakora desperations nĩ nyingĩ mũno. There are very many things which are revolving around. Ũgathiĩ ũgakora mũndũ ũngĩ nĩ athire technical institute nĩ ekire kothi ya moko nĩ agawĩra. Mũndũ ũngĩ nĩ athire university nĩ athomire wega biũ acoka ikara mĩaka 5 atarĩ ona wĩra. Sometimes rĩmwe nĩ reluctance tondũ mawĩra mekuo yes no matingĩtũigana ithuothe. So ũgacoka ũgathiĩ ũgakora rĩu thirikari nayo the government is doing nothing to create opportunities. Tondũ ngoragwo ngĩ-expect tarũ thirikari ya kaunti ya Murang'a, thirikari ya Kang'ata agĩrĩirwo kuga atĩrĩrĩ tarũ nona kĩama ta gĩkĩ kĩa arutwo university. Kĩama ta gĩkĩ kĩa arutwo university rĩ kĩna arĩa mathiĩte colleges, kĩna arĩa mathiĩte TVETs, kĩna arĩa mathiĩte universities. Akoka agatwĩra atĩrĩrĩ how do we work together? Inyuĩ rĩ thiĩ macinani muone mobilize rĩko nĩ wa data yake gũmore thiĩ mu make sure nĩ muone mobilize all your career artisans. Andũ arĩa mekĩte kothi cia moko rĩ thiĩ muthondeke mumateithie gũthondeka kĩ one association nĩguo rĩrĩa kweyumĩria kawĩra ga gwakwo tarũ ũguo thibitarĩ yake gũmore hospital ĩrakagwo rĩ governor agoka hau tũkarora nĩ andũ igana tũkũhe wĩra rita rĩrĩ haha. Tũgathiĩ tũgakora rĩu andũ aingĩ onokorwo there are very many causes ya gũtũma mũndũ anyue njohi. Kũrĩ nao maragio nĩ family issues, kũrĩ nao mena desperation ya kwaga mawĩra, kũrĩ nao me under peer pressure. So there are no clear systems on how we can fight all this. Ũgathiĩ ũgakora ũhoro wĩgiĩ mental health nĩ ũmwe ũkoretwo ũkĩgia andũ na njĩra nene mũno. Nĩ mũkona public participation tuge kana nĩ within you ona mũkĩaria nĩ inyuĩ hatirĩ harĩa voice ĩno mũramĩkinyia harĩa igũrũ nĩ harĩa gap. Students. Yes. There is a gap and that is what we are trying to bridge. Though the offices nĩ makoretwo mesawa mũno tondũ ta office ya deputy governor the door is wide open. If you want to do something we just approach. Irogo Kang'ata. Deputy governor akĩtagwo Stephen Monania. The office of the governor is also readily available.
kwina CC wa youth wa kule mwana wetagwo Manoa onake ni mundu available muno. So we are trying to slowly bridge the gap. Okay. Though ndiri gakinyanira 100% ati tungenda gutwaraga kaundu he mubunge wa Kiharuka na mubunge wa Gatanga twita association. Atire haragia very clearly way. And that is what we are requesting the leaders matuhe, let them give us an ear. Tondu taru horo udumu wa go fight maundu ta mau megie drugs ni gukorwo tukiareria youth na njira nene muno. Uhoro wigi mentorships kana uhoro wigi sensitization, public sensitizations tukorwo tugithie okone kundu takatanga tukorwo tugithie hau na tukariria youth kwi mu youth wekire kodi no mundu ucio ndare uma gicagi koguo le mundu ucio ti exposed in a way ati niyo nginya Nairobi kwi mundu wekire kodi ya plumbing na ona ndoe Nairobi neko koguo le mundu ucio akoragwo haria hao gatura etereire riria muberethi ugaturika hau aheo wira wake wa hau uguo nja. Koguo if we can have this platform korwo leaders aitu no matu support metikire ati kunyitirira associations ici ciekuo matwire atiriri thie ground sensitize na murehe andu me hamwe nega, because when they are together we will give them hope. Tukaga when we come together great things will always happen. Okorwo ni andu acio mekite kothi cia moko, let us have a platform for them. Okorwo ni andu aria mekite horo igi plumbing, let us have a platform for them. Okorwo ni acio mekite kothi cia universities, we already have Musa, a platform to bring all of them together. Let the leaders aria twi now make sure ne ma work na associations ici. That is the only way to give hope to our people. No tukuhota go fight drugs. Na thirikari nayo no nginya ikamwe na fund ya gutigirira maundu ma mothe mekika. In as much as mundu ni athire university to kuga wira ucio athomeire no guongeruta kwina opportunities nyingi na diverse kiri andu magite ni exposure ya gutigirira ati ne mona opportunities icio. Okay. Then boy child mwana wa kura oraga ari haria munini. Koguo no nginya tugerie ku establish initiatives cia gutigirira ati from parenthood mwana ari o munini mirerere yake ne yoka ne akorwo emiega taru thaici radio gakora ringi wego kawira uthirire kahiga kana kana gaku meidi kana muiritu wa wira ugathi ugakora we wita muciari kana aciari ingi marakona very few time na ciana ciao. Koguo mwana ucio ndarakorwo na mathaa ma kwaririo ringi ni baba wao ugacoka ugathi ugakora kwina mathina ma single mothers ingi muno, so they don't have the father figure in them. Koguo mwana ucio ndagukura ena umiriru uria wikite ati uria wagiriire. Koguo parenthood ni kindu kingi aciari megi tucoke haria baranginyo tunyitanire ithuothe tuteithiririe thirikari kuhurana na kaundu ka drugs tikaundu kahuthu. Kanitha ina role akigwo ni haha mbeu njithi arakura ni twarira kana kega gakahi all of a sudden gakinya miaka fulani nikona gathie mwena uyu wa gayism kairetu ni twarira wega gakinya miaka fulani gathie mwena wa lesbianism maundu maingihite moru na unfortunately kinyagia riu thiini wa maundu ma ukinyaniria internet urakora maundu maya magikwo openly na kinyagia ringi wona ni ta maratetera kwina activist maratetera ihoto ciao ukarigwo twi hari uta bururi ni haturite na tungicokiete rwiru rumukaro. Areke njuge kanitha ina itemi nene muno. No itemi riria ina nene muno ni gukorwo me genuine na makorwo me real. Magatiga go shield maundu maria reke mere ciana uria kuri. Tondu taru urathi ugakora kuna very diverse readings kana mundu ciana nyingi aria andu ingi aria marakurira kanitha-ini marakura matekuheo the reality on the ground. Ugathi ugakora you are too much to the reading without ku educate ciana ici kana andu aya me kanitha-ini maundu maria makoragwo magikika nja wake. It is good we even talk about gayism in church. Niguo riri tukorwo tukionia ciana atiriri maundu maya mekuo, because the only way to condemn, let us show them these things exist, because it is true they exist. Tondu wira wa kanitha nyingi wira wacio no condemn, they are not telling people about the reality. Niguo mwana uyu akiuma kanitha-ini ri agakoragwo akimenya kaundu gaka ti ati no kufuja maandiko kana gukorwo ki against the law, but it is also even maundu megie mwiri guthuka na maundu ta mau. So the church ina role nene muno egie gwika atia ku educate na gutigirira na mamenta kuma haria grassroots level makorwo nginya na programs reke tukorwo ati to Bible. Let us even have the mental health programs and such. Niguo ciana cikure cina umiriru mundu agakoragwo akimenya atiri wagia disappointment ini togo commit suicide. No riu kanitha nyingi cikoretwo cigiventure muno na maundu megie teachings. No maundu megie the general life na nimo marafekia andu na reality on the ground. Magakorwo they are not so much into it. Then the government also in a role nene muno go play
thini wigi maundu ma drug and substance abuse to taruri okorwo ni bangi yendaga itura fulani yes sub chief you can be sure chifu kana munini wa chifu itura riu na nyumba 10 Moi ni makoragwo Moi ni makoragwo Moi ni muciĩ wao gũcanga kuranĩtwe kũrĩa kũruta mwaki na rũgĩo yes na icembe koguo okorwo ni bangi yendaga itura fulani yes sub chief you can be sure ni akoragwo okorwo ni horo wigi njohi iria ganani chifu ni akoragwo okorwo ni DCC ni akoragwo so maundu maya mothe mahapenaga in the full grade of the administration especially horo onyu wa bangi ni ongererekete na gikiro kinene muno Mount Kenya koguo ri urathi ugakora a certain chief nakayumaga ko ikuragio Kenya kayumaga na nja twambie riu hau horo wigi gukurio kuri na andu makoragia guku Kenya niguo and ku hindi kwari na speculations that the senior government officials ni makoragia in huge trucks na maka transporting plados and such koguo ikuragio ro guku kuri na andu makoragia ginya migunda-ini yao koguo na maundu mothe magikika the government ginya OCS na one akoragwo okorwo he handu hendagio njohi irigo yes OCS you can be sure the OCS na officer kama OCPD ni makoragwo Moi so the first step ni gukorwo na honesty in the government thirikari yabe korwo honest na andu acio othe mabe matemwo merwo kana gukorwo na very clear systems that we are fighting this from the bottom tukite na iguru nayo thirikari itigirire ati njohi ire endagio kuria njohi gananie ti andu acio mendagia mathondekaga he haria thondekagirwo niguo irehwo ku na ni ko na distribution depots na government through ruhonge rwa ugacerwo kana rwa intelligence ni ikoragwo ikimenya so ni tuonire taru irafu andu aria mathondeka kana the greatest exporter importers either no maheo macokerio marwa maria matunyitwo na president so you see that was one way to encourage kid maundu ma drug and substance so thirikari yabe nyita itemi riayo gutigirira ati the andu aria mathondekaga njohi ici ganani ni mamba mahingirwo manufacturing plants mahingirwo plants depot ciuke ihingitwo wahinga depot njohi othe gukinya kuria macina no korwo ni kinyite no mieri igana ona iyo ikugwithire tutigwo na njohi cia East African breweries na tucoke riu tu regulate time kana mathaa ma kunywa ti gukorwo ati mundu okirathi na cara guthii kuruta roko that is what is happening no matikaga uguo ni kwenda thirikari ina itemi inene ria kurehe nginya rehabilitation centers na gutigirira ati ni yakirutira baujithe mawira tau kule gwitu Murang'a kwina rehabilitation affordable affordable rehabilitation as of now is very expensive na murata wako watwarire brother yake it is very costly umuciari uria wina mwana wake haria ringi no karia ategemeagira ka ng'ombe na nginya kinya ciana igire kuma muci umwe mutumia ucio ndangehota gwika atia mutumia ucio kana muthuri ucio ndangehota gwika gutwara mwana ucio kou koguo thirikari irehe affordable rehabilitation mahinge iganda iria cirathondeka tondu ni macioi the government ni oi mahinge distribution depots icio cira distribute njohi icio ganani then they do reforms in the police sector police na national government administration no kuhoteke kona crackdown nikubitikana hindi kwari crackdown hindi ya Uhuru aingira ugo president njohi cigitagwo muno kinya mawine spirit manene as long as njohi iyo ti halali citagwo gwitu koguo ni possible thirikari uguo rauga ingikira mikakati ria yagerire mauge kwina proper crackdown ndirona undu tongiko tukiwaririria no nginya makona reforms ruthless na especially in the police sector tondu iyo ni wera entertain muno na the national government administration officers chiefs sub chiefs DCCs no nginya gukorwo no nginya gukorwo reforms niguo tutigirire ati ona taru mawira ta mau ma chief ona no maheo no gwikirwo jurisdiction gukorwo na nginya andu no mauge nginya penalties ati we gwaku kwanyitwo na njohi this is what will be happening otoguo rigathe wagacagua ndiraigua kiuga ati chief njohi ndiguikara handu na chief ikare no to kuga tu twigie tukorwo na very good strategy na crackdown ikirwo taru hindi ya mututho ni twaiguaga hindi kwari na hindi ya mututho ukaigua mututho lo and it was very effective na ni arutire wira no kaundu gaka ga kuhingura kirabu thaa igiri wathi haria haitu karega ugakora anake maikarite hau metereire kuhingura thaa igiri thinacara me hau koguo themwe mundu ucio ni muriri ona ungikona kibarua wa muhe ndangihota gwika ati ndangiruta koguo mawatho mambe maena twega biu megie kuhingura na wendia wa njohi distributors mahingirwo na thirikari make rehabilitation centers affordable tondu thina twina guo already to the solution
Haya, thengio muno mundu gwitwo Laban, asante sana, twashira wega muno rucini rwa muthi. Karanja Ngũnjiri rauga Deretico Fire, akauga salute engineer na watching from Kwanza location Trans Nzoia County, akakiuga hiyo ni akili tupu. Ukweli kabisa, nakubaliana na wewe. Kwa studio tuko na akili tupu. Washira Kimuhu Junior arauga good morning, how are you Muthoni? Say hi to General Laban, a great leader he is. Asante sana. Kuma Trans Nzoia County tukauga ni gatho muno wa itherero wa Njoroge, my good friend, asante sana. Alimwona wa Lavington Munio wa Gayuni Jathaini arauga good morning, tuko sana kidete ndani ya mitambo. Muthenya wa umuthi ni Friday, tunaenda aste turamurika bururi haha twina mundu gwitwo Laban arashira wega andu magagikena na mena igongona muthenya wa rucio. Twariririe horo wigi igongona ria muthenya wa rucio Laban, na kioneki kiria mwena kio weru we pioneer mwathi kunengana na riu matamu motongoria kuri jambe uga itagwo Mavic association icire kioneki giacio ni iriku? Hĩndĩ twabagia associations ici kĩoneki gĩkĩ kĩambĩrĩirio kũrĩa thĩinĩ wa universities nĩ ũthiĩ ũgakora andũ aingĩ kana almost all the groups nĩ makoragwo na representative. Wathiĩ nĩ kũrĩ Kenya Union of Workers, nĩ kũrĩ teachers, nĩ kũrĩ NAT ya arimũ, wathiĩ gwa borithi nĩ kũrĩ representative, wathiĩ kũndũ guothe nginya university nĩ kũrĩ student unions. Tondũ o group kana o handũ nĩ habataraga kiama gĩa gũkorwo gĩkĩraise mateta kana mathĩna ma andũ acio me hau. Koguo ithuĩ twaikara thĩ nĩ twarorire tukiona in as much as nĩ tũthiaga university na tũkarĩkia tuthiaga nyumaga Murang'a, ucio ũngĩ akauma Kiambu, ucio ũngĩ akauma Nyeri, ithuothe tũgacemania University of Nairobi tugathoma ada kĩndũ gĩtagwo University of Nairobi Student Association, kana kĩama kĩrĩa kĩrehete arutwo University ya Nairobi hamwe. No twa graduate ithuothe tũcokaga kũrĩa gwitũ Murang'a. Rĩngĩ niĩ ndĩna network ciakwa, ucio ũngĩ hena network ciake, ũngĩ ndarĩ network totally. So ithuĩ twarora tukiona atĩrĩrĩ, kuna arutwo aingĩ mũno magraduate-aka and along the way aingĩ macokaga gĩcagi. Na macoka gĩcagi andũ acio maticokaga kuma kũu, maendaga gũspend. Ũigua wanaigua mũndũ na njũria atĩrĩrĩ, gĩcagi nĩ kũru? Nĩtũnjũrie from a point of view, gĩcagi nĩ kũru? Ingĩthoma ndĩna degree njoke gĩcagi, of which aingĩ tũtiendaga rĩ, nĩkĩ hatũma gĩcagi tukũmene? Gĩcagi nĩ kũru? Gĩcagi ti kũru, no kũringana na kĩrĩa ũreka. Tondũ tarĩu kwĩ mũndũ ũthomaga agacoka mũciĩ akauga rĩu niĩ ndĩrenda gũventure into agriculture, kana rĩngĩ akona wĩra oro kũu area yake ya mũciĩ. Koguo gĩcagi ti kũru, no rĩu ningĩ gũtikĩendaga mũndũ ume agĩe na exposure ya mĩaka ĩna. Agĩa na exposure ya mĩaka ĩna na gũkũ nja ningĩ ũgĩcoke kwanyu ũikaranie na andũ arĩa mwagĩtũraga nake. Koguo ithuĩ twarora tũkĩona arutwo aya university aingĩ maracoka mĩciĩ, magatuĩka so desperate. Tukĩrora tukiona atĩrĩrĩ, it is good we come up with Murang'a Student Association, that was in 2018, nĩguo tukahota nginya gũtwara mateta ma arutwo aya kana arutwo they make the larger part of the young people kũrĩ leaders aria tuthurite na kũrĩ various organizations. So we came up tugithondeka kiama kĩu gĩtagwo Musa, na nĩ tũkoretwo tukinyũkĩtie ikinya, na rĩu tukiuga atĩrĩrĩ constituencies cia Murang'a nĩ mũgwanja. Koguo tũkũthiĩ tũcoce arutwo kuma various constituencies, tũmarehe hamwe, tũgithondeka group, tũkĩregister, na tukiuga rĩu nĩ kwambĩrĩria. So what we've been doing na group ĩno tũkoretwo tũgĩthiĩ twathi Gatanga tukauga rĩu nĩ tũgwĩka mentorship. Tondũ tarĩu gwĩ ciana nyingĩ mũno cikoragwo ikĩenda mũndũ akoma motivate kũrĩa high schools. Tugathiĩ various high schools tukarĩria ciana icio, tukatarũ thaa icio mararĩkirie magĩcagũra kothi, tugakorwo tukĩmonia kothi iria ciĩna market. Tondũ kũrĩ mũndũ athĩega kothi na kũrĩ ona maitũ kũu group-inĩ ĩyo mekire kothi, ĩgacoka ĩgakorwo nĩ ĩramũgia mũno kuona wĩra. Tugathiĩ tugakorwo turageria kũrobby from the government. Tarĩu twathi gwa Kang'ata makĩandĩkana mawĩra, rĩu tugathiĩ tũkamwĩra rĩu governor haha nĩ tuona wĩna nĩ ũrenda architecture ikũmi nĩ tũgũkũhe. So that is what we are trying to do. Na nĩ tũrakorwo tũkĩ-encourage associations ta ici ciumĩre mũno thĩinĩ wa gĩcigo gitũ kĩa Mount Kenya, na ikiona mũthenya wa rũciũ tũgakorwo tũkĩneana mathaga ma wathani, na nĩ tũra expect atongoria aingĩ mũno kuma bũrũri wothe na kuma kũrĩa kaunti ya Murang'a. Ndonire mũndũ gwĩtwo Charles Karondo mũrata wakwa akiuga nĩ agoka, and we appreciate, na nĩ tũgakorwo tũkĩneana wathani. Na ithuĩ twĩtarĩa mambĩrĩirie tũkũingĩra in the alumni sector, tũthiĩ na mbere na kũgeithia andũ acio na kũmamenta, tũthiĩ na mbere na kũmamenta na kũ-approach atongoria othe a kĩrĩma. Twĩna rĩciria rĩa kũrehe group icio ciothe hamwe kuma Nyeri, Kiambu, ciĩkuo, tũrehe hamwe na to approach all leaders from the mountain,
tuma approach matuike agukoro mari support group icio niguo tuhote kurobe even from the government. Asante sana. Thank you Laban. Matha magima magi tugithie na mbere no muthi ni Friday. Friday rero mihango mingi ona ndora tuthimu gikihura hurirwo guo. Urafagira weekend yaku atia ukimabicaga a very good weekend muthenya wa rucigo ngona ria rucio kogo tuko tukirikiriria riu ciugo ciaku cia muthia na nigetha tuko tukirikania hamwe nawe na niju no tuguko nawe mahinda kwa mahinda na nigatho ni kunyitanira nawe. One word. Thank you muno. Ni nginya ni opportunity ino ya kunjita guku. Asante. Na ndake na ni mwirore witu na ari othe maratufuata na ngakimwendithĩria muthenya wa Friday mwega ni muthenya wa end month koguo andu aria makiri thirikari ni respect me na kanyamu mutigakirie muri nyika. Yes. Koguo weekend yakwa rucio ngatinda haria Keno Golden Palm ni ngakorwo ndi the outgoing no gakorwo MC ni ngakorwo ndi MC through that event. Yeah. Na ni turaki welcome andu the arutwo the aria mathomeire colleges na university na TVETs different aria maumite Murang'a. Turamu welcome thini wa event ino itu ya Murang'a Student Association handing over ceremony. Tugakona atongoria othe come and make network, come and make a new friend. Ukothondeke network na ucemania na murata mweru. Then muthenya wa Saturday tugakora Thanksgiving ya mundu witagwo Charles Karondo kuria Murang'a town. Na uguo niguo weekend yakwa kihana. Ndimwendithĩrie weekend njega na Ngai wa moyo akimurathime na kimwike maundu mega. Asante. Thank you muno makiria. Twacokia ngatho ni gutuonera kanya thie na mbere na gwituma uguo witumite uraruta mwega muno ndirero wewe ni moto. Asante. Ni uraruta wira mwega jitume kabisa ona ngenaga ndona mbeu njithikaya magituma fiu makahimbiria maundu na kinya gukorwo we updated bururi tu karora maundu no gatuhe kinyagia solution. Keep it up. Ndirona murata wako gwitwo Faris Jane akijira ndeithie arutwo aria othe atongoragia no chairman wa arutwo othe ya university ciama ici ciothe cia Mount Kenya region no chairman witũ Faris Jane no hari ori mwina Bernard Karanja the former KU president ndamugeithia muno nigo na Ngai akimurathime ni arathimwo ni Ngai no mugeithio nake ni twakena muno na Dedan Kihararauga ni amugeithia kuma Naivasha matura mothe maria muratwirorera county 47 cia bururi wa Kenya oro hamwe na diaspora twacokia ngatho muno makiria ngiumagaria Laban Macharia rucini rwa umuthi mugaikona igongona riega na Ngai agithie na mbere na gukimumenyera mugitungatira muingi and especially mbeu njithe tujitume kujituma wira toko pack to bag ni wakigwa ni ka jacket na kaya phone unaenda kigoja kamande kafike acha reke tutume turoto hoibiria mianya teo ni tondu nima ukuru uriaga withi nindi na maundu mangi ngiongerera kikiumagaria Macharia itikira ngoro ngikwira muthenya wa Friday ni tuigiraga thiine wa riko ritu tukaruga tugafundithia maundu maingi muthenya wa umuthi Macharia atanathi no nginya gitigia ria nguku ni tondu ni tuhaririirie nguku kana mitaratara ya gutigane wathondeka nguku na tuko tugithondeka nguku ya kienyeji itari exaggerated gakuko kaniona irio cia mugikuyu ciina cama hakuna ma spices lakini kitu mzuri ndugite na mathufu no na remo kana mutungite ukite wekira irio thufu acha twathondeka kindu kiega ni guthie na mbere tunakuhimbiria maundu mothe mega ona tugifundithagio maundu megie utongoria na kuria tungithondeka ona ithu kuria maundu tungithondekera ithui enyewe miciini mariko-ini maitu na uguo niguo tugukorwo tugigika rucini rwa umuthi tafaria Igaguriro kuhimbiria maundu macio mothe na muthenya wa umuthi no Friday twikora na entertainment na iyo ni tugikona segment ini iyo igino gwa kahinda gaka ndimutige moko-ini mega manie Muthoni wa Wambugu hamwe na Njorua ya Orugi kuria mwena wa Athi River tukiruga uhoro wigie guthondeka nguku njega ya kienyeji na nitukenerere hamwe nawe ni thengiu ni nyothe muratuma messages ni nguko ngicithoma o kahinda gaka reke turuge nguku ya kienyeji anigetha tugicamithie Laban agagithi kuria Murang'a kiuge ni macio ni Njorua cia Orugi. Asante sana thaa 3 igatigaria ndagika 3 13 cia rucini ni ngatho muno ngikwamukira ono ringi mwiroreri witu twendete muno makiria njitagwo Muthoni wa Wambugu-Nyarari from our very own chef Munyao Mutinda. Unatoka tukinyitana nake na amekuwa kitufunza mambo mingi sana. Asanteni sana, tumesoma, tumefurahia na kwa wakati huu tutafunzwa jinsi ama watatuonyesha jinsi ya kupika kuku kienyeji ya masala. Karibu sana, tugefundithio kuruga nguku ya kienyeji ni Mutinda. Nilisema nindikugeithagio kwa kusalimia hivyo kwa heshima manake nilikuja kutambua wewe una kipawa, umebombea, wewe ni gwiji
katika upishi. Karibu sana, salimia mpenzi mtazamaji tukiendelea. Asante. Kwa majina naitwa Mnyao Mutinda. Tuko katika Sunset Boutique Lodge yenye iko pale Athi River, barabara ya kwenda na county. Asante sana. Asante. Kuna mtu alikuwa ananiambia, unaona wale watu hutengeneza vitu perfect, hawaongeangi sana. Waka mimi ni lakini wale perfect, those people wenye ni up to details, waongeangi sana. Na ninaonanga tu wewe una maneno mengi uko lakini kwa kazi perfect. Haya, menu ya leo Mutinda. Leo tunajifunza kutengeneza chicken kienyeji. Naiona hapa. Utengeneza kama dry fry ikiwa na masala. Okay. Kuna dry fry ya masala. Yeah. Haya, twende kazi sasa. Tutaanza na kumbe hata tutaanza na hii. Kwa hii kuku yetu, Yes. First unaiboil, unaweka ndani ginger, garlic na chumvi. Ukienda kuboil. Tayari iko na hizo? Yeah. Una mix ginger, garlic kwa hiyo maji yako na chumvi. Ndio ivute hiyo taste ya garlic na ginger. Utagrate ama utazikatakata hizo? You grate them ama unaweza chop whichever way. Lakini kwa ile natumianga sana ni grate. Una mix kwa hiyo maji yako ikiboil, unaweka kuku yako, ginger na garlic na chumvi. Yeah. Asante sana. Haya, kuku kienyeji. Kuku kienyeji ni ile tamu kabisa. Ni kuku ya kienyeji ile ya dhaka. Na niliona one mistake unaweza haribu kuku yako by the way. Unapata watu wamesema ni kuku kienyeji lakini meno imeng'oa watu meno, lakini juu uko hapa utatufunza na ili tuweze kupika jinsi ipasavyo. Karibu tena, twende kazi sasa. Yeah. Kwa kuku yangu nimesha boil, nimeweka kila kitu, ginger, garlic na chumvi. Yes. So tunaenda direct kwa kukaraga. Tunaanza na mafuta. Hiyo ni mafuta yangu. Wanaipatia time kwanza ichemke. Okay. Upishi ukuwa tofauti. Manake utapata mwingine ameanza na kuku, mwingine ameanza na hii, mwingine ameanza na kuchemsha, mwingine hachemshi. Upishi ni tofauti. Na kila chef ako na method yake ya kutoa perfect food. Unaweza pata mimi natumia hii method, ile kwa chef mwingine natumia hii method. Okay. Yeah. Siri tu ni venye unafuatanisha hizo vitu. Bora ukistick kwa ile mtindo yako ikuwe ni hivyo na utoe kitu sawa. Haya, asante. Mafuta yangu imepata moto. Tunaweka kuku yetu. Natoroka. Wow. Unaikausha kwanza. Okay. Yeah. The reason tumefanya hivyo ni kukausha, natafutia hiyo kuku ikishakauka inakuanga na taste yake fulani kama choma. Tunatengeneza dry fry ya chicken masala. Okay. Yeah. Unaikausha mpaka inaanza kuwa brown, golden brown. Na tayari kwa tumeichemsha. Haya. Kienyeji. Ingekuwa sasa ni kuku ya kawaida, broiler ingekuwa itatoka. Broiler ina pande. Yeah. Kwa sasa kuku yangu imetoa ni brown in color. Na kuatilishia hii chicken masala. Unaweka kwa wakati huu sasa? Yeah. I didn't know unawekea hapa. Then unakoroga. Na hujaweka mingi. Kidogo tu. Yeah. Ikifika hapo isha observe hiyo taste ya hiyo masala. Okay. Unafuatisha kitunguu yako. Najua our cameraman anataka kuona vizuri huku ndani kabisa.
Kwa hiyo process unaongeza hii kidogo tu ndio hiyo kitunguu. Okay. Pia kitunguu ikuwe nayo. Ikuwe na hiyo taste ya hiyo. Hapa tuko na black pepper. Hii inaonekana kama pilipili. Na mix kidogo tu. Ni lazima ama ni mtu akitaka? Hii tunaikanga kama mtu ame request, kama mtu hajakupatiana condition, unapikanga ndizi. Kama amekwambia condition yake kuku kuwe dry fry ya masala, uwekangi hiyo. Yeah. Chumvi yetu bado tunaweka. Na kitu linishangaza ni ukiweka chumvi mtu haongezi. Na sioni ukionja, mimi ndio ukuonjea chakula. Lakini napata wewe umeweka tu perfect. Yeah. Naweka hoho zetu. Okay. Kama umefuatanisha. Na nimeona kwa kila wakati most of the times onions ndio zinakuja za kwanza. Unaweka dania au unaweka hoho alafu dania mwisho. Ukitengenezea dry fry unaanzanga na kama ni kuku unaanza nayo, kama ni beef unaanza nayo. Ukisha mafuta shika moto ndio unaweka kuku yako kama pork kama beef ndio golden brown kwanza. Okay. Ndio unafuatisha kitunguu na hizo vitu vingine. Ukifika hapo tunaweka dania yetu. Wow. Sasa hii ni kienyeji masala wet dry fry. Aha. Ikifika hapo tunaweka hii soy sauce. Alright. Ndio change color na ya taste na salad taste. Mtinda pia nayo kupika umebombea kabisa. Hii sasa kazi yake ni kuleta kuna taste na flavor na color ya food. Ukimaliza hiyo unafuatanisha na vinegar. Okay. Ndio maana hapa watu hawawezi potea mtu akikuja, manake menu umeangalia kabisa. Kuku yetu iko tayari. Oh my, nataka tuishike hivi ili mridhi aweze kuona. Hadi kala, hadi nini. My God. Swali sasa. Ingawa tungekuwa tunatengeneza wet fry, difference ingekuwa nini? Different ya wet fry na dry, unaanzanga na hiyo method nimetumia. Kwanza unaweka mafuta na ndio kuku yako ikuwe tamu zaidi. Unaweka mafuta na hiyo kuku una dry kwanza. Before kuweka vitunguu ama hizo mambo zingine. Inakunywa maji kabisa. Inakunywa maji kabisa, inakuwa na hiyo ngumu kidogo. Okay. Ukimaliza unaweka kitunguu yako, ginger, garlic, umixie kwa hiyo process. Then after hapo ndio unakatanga nyanya zako sikuwa fine chopped, sikuwa tudogo kabisa. Then una mix up. Na hadi ni maji hiyo kuku una toss up. Yeah. Sasa yetu dry haina nyanya. Hii yetu haina nyanya. Otherwise tungeweka nyanya ingetani, sasa ikuwe wet fry. Yeah. Haya, kwa customer wetu ambao tunapenda, ambao mnatutazama in the 47 counties. Ni nini unaweza sema imewafanya muwavutie na wazidi kuongezeka katika hii hoteli? Ile kitu tumefanya hapa ivutia a lot of customer ni maintain the taste of the food consistency. Juu customer kuja leo anapata food inaoja hivi, kesho apate inaoja hivi. Tuna maintain that consistency of that food yetu iko na consistent of taste fulani. Hakuna changing of tasting, hakuna changing of portioning. Asante sana. Swali ya mwisho, wakati ambapo mtu ananunua kuku, ina matter, does the chicken matter, ile chakula itatokea the final end? Ama unapata kuku zingine ni
sijui kama ni mzee ama ni ngumu, hiyo inamata ama upishi? Upishi ndio kila kitu. Kwa final product haina shida, upishi ndio kila kitu. Ndio in most cases tunaangalia ile process yako unatumia kutengeneza food yako ndio inaleta a lot of customers na ndio inaweza kukuza a lot of customers. So ukiwa na that kind of uniqueness that chakula yako lazima uweke kitu fulani na customer anapenda hiyo kitu, ndio inafutanga a lot of customers. Okay. Asante sana. Sasa hii inasaviwa na nini? Ndio tumalizie. Hii dry fry ya chicken masala tunaweza iserve na saute, wedges, mokimo, roast potatoes, kuna ugari, kuna white rice ama veggie rice. Asante sana. Tumeshukuru sana. Mpenzi mtazamaji, Muthoni wakiona our end product ya dry fry chicken kienyeji masala, na nimekuja kuona haiko na masala mingi yenye iko coated hadi inamwagikilia, a well mixed, well balanced. Spices zenyewe ni natural. Hoho, dania, onion. Angalia tu. Look at this. Look at this. Ona. Beth. Akinanyaga, oneni. Oh my God, thank you so much. Final word to your very good customers. Ukiwaambia mko wapi tena alafu tumalizie. Tunawakaribisha sana hapa Sunset Boutique Lodge. Na tutajaribu kumaintain that kind of taste yenye inafanya muendelee na ukuja. Yeah. Na asanteni sana kutupatia muda wenu kutufunza. Tumefurahia sana. Mzidi hivyo kupaa juu, na customers wote mko karibu katika hii hoteli, manake mapishi yao nayo yako perfect. Asanteni sana. Getwa Muthoni wa Wambugu tafarani Igaguriro. Thank you muno Ngai amurathime. Until next time. Salute. Na sasa nitaonja kuku yenyewe.